Thoko ya Kikuyu nĩ ĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ĩtarĩ yakwo na mũbango na gũkorwo ĩrĩ thĩinĩ mũno kũrĩa agũri matahotaga kũingĩra. Ahũri biacara thoko-inĩ ĩno makoretwo magĩtara hathara na gũcũngĩrĩra kũruta indo ciao nja na kwara mũkĩra-inĩ wa bara. Rĩngĩ rĩrĩa kwaura ona tũtikoragwo na wĩra. Kwaura customer nĩ maremagwo kũingĩra gũkũ thoko ĩno itũ tondũ nĩ ĩkoragwo na ndoro mũno. Tũngĩakĩrwo thoko hakuhĩ na stage atĩ tũtirĩtindaga thaa 10 nĩ gũtitika mĩrigo tũkathi bara. Rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩnyitanĩra na bengi nene ya thĩ nĩ ĩiguĩte makaya ma onjoria aya, na rĩu mũbango wa gũthamia ndũnyũ ĩno na kũmĩaka werũ nĩ ũgathĩkĩtwo. Tũrenda kwĩra andũ a Gĩkũyũ meterere thoko ĩyo yakwo, Gĩkũyũ nĩ yahingũka, harĩa he thoko thaa ici hegũtũmĩrwo ta jua kali, nĩho ĩrĩkoragwo na garage na thoko ĩkorwo kĩwanja kĩnene, ĩgũkorwo ĩ thoko ya ngoroba 4, koguo nĩ thoko ĩkũingĩrwo nĩ andũ othe a Gĩkũyũ na mone gwa kũrutĩra biacara. O rĩo mũhunguru nĩ ũgwakwo harĩa ngari ikoretwo ikĩgera reri igũrũ mũgaro na watho. Nĩ tũrenda tũthondeke underpass harĩa andũ marĩgeraga rungu, reri ĩgerage igũrũ nĩgetha andũ a Kidifamoko na andũ a Maya Ihĩ magerage rungu na ngari igerage rungu irathiĩ mwena ũcio, nĩgetha itũra rĩrĩ rĩothe rĩkorwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ andũ makagera igũrũ wa reri, tondũ nĩ tũĩ atĩ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ thĩna itũra rĩrĩ. Gavana Ferdinand Waititu na mũrũgamĩrĩri wa waki wa thoko ĩno kuma bengi ya thĩ marĩtie ũũ hĩndĩ ĩrĩa maracerete taũni-inĩ ĩno na thutha gũthiũrũrũka ndũnyũ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa meranĩire kũheana kĩmanjĩka kĩa mbeca gĩa kũruta wĩra ũcio. Onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kikuyu makoretwo makĩgiĩka thutha wa gũkorwo makiurĩrwo na gũkorwo kwĩna ndoro na kwaga agũri a indo ciao, no rĩu marĩ na mwĩhoko nĩ gũkorwo bengi ya thĩ nĩ ĩrutĩire gũkorwo ĩkĩmakĩra thoko njega na ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ĩno ya Kikuyu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.